Turagicokia ngatho ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithui na tugukoragwo tukigucokeria andu aria tukurehagira thiini wa kurung'aigiri magagigutara magakwira maundu maria mathire na mbere. Bernard Mungai Ng'ang'a ni wa Humuka investment na eha nigetha gukorwo agikwira uhoria ukuigithia thiini wa sacco na tukiririkana akarugano kanini ambiriirie gukorwo akira andu mahuruke handu na ni undu wa gukorwo akimatuga magikorwo akiambiriria kambuni na kambuni iyo niyo ithiite ikamutwara kundu kunene muno na hii ni umionaga ukamiona thiini wa TV citu ukamiona kundu kungi Humuka investment no haha nigetha ni undu wa riri wa ni makoragwo na Humuka sacco na nigetha atutaririria atiriri tugutongatia tukuruta mbeca ku uria wageire gukorwo kiona roni uria wageire gukorwo kiigithia na uria wageire gukorwo githie na mbere na kuriha no mbere ndaya tombe tumunyiti ogeni na nigetha tuthie na mbere Mr. Mungai we ni wathiri ugithie bio no ndikiriganeiruo side mira no irakiona na thutha twakeigua rugano rwaku wa tuhe mwihoko ri twa Humuka ri nguonaga ugithie na mbere na gugiruta biacara no njega kwanyu ni kwega gwitu ni kwega na gwitu gwi thayo uma mwena uriku daima mwena wa kule gwitagwo Thika ku ni kuo gwitu Makongo andu hetagwo Kiganjo Thika mwena wa Itonga ni witagwo atia Thika mwena Itonga riu Itonga ni nyingi Thika ni ciguothe riu gwi kundu gwitagwo Thika Greens gwi kundu kungi gwitagwo Githingiri gwi kundu kungi gwitagwo Koigwa and the rest kundu kwa andu maraigithia riu kundu kwa andu maraigithia Thika no gutigarite migunda Thika migunda ni mingi na ta ithuĩ tuhetwo kamweke ga kuhota kwararamia Thika town tondu riu ithuĩ ni tuhotete korona migunda iria ĩ thiini wa Thika town thiini wa Thika town rugiri-ini rwa Thika level 5 hospital mugunda ucio goko kahutia barabara ya rami ya Thika road Garissa road that is na nirahuteka kana mundu aramioroto gukara kagonyoka nirahuteka kindu kiria gikoragwo ri thina ri ni gwitigira ugitigira ri riu we ni wakona thina no riu ungiuka twaranirie tugutirithania kahora ni nginya wigwatire indo turaigua gutonga tukakeigua turenda mundu wothe urari uhoro wa indo no tutikugeithanirie geithania kamera namba imwe ugeithie andu nigetha tukorwo tukiambiriria ni ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV na hamaritwo toguo moigua ndetwo ni wangecinjitagwo Bernard Mungai wa Ng'ang'a na muthi ndoka twariririe uhoro wa Humuka sacco tukoragwo na Humuka investment iria ikoragwo na makinya matatu tukoragwo na makinya ma kwendia mugunda buying and selling tukoragwo na sacco na ni tukoragwo tugiakira andu micii no muthi twoka kwaririria hasa horo wigie kuigithia na nikuo na niho sacco irokira niguo na tukirikiriria tutwarire uhoro wa sacco ndiraigua kuri ndiendaga gutigirira handu ni tukwariria uhoro uria murakira andu tondu andu ingi ni makoragwo makihura thimu makenjira atiriri andu acio a nyumba ri marakira andu atia ni gututariria tukirikiriria no mbere ndaya ri tuingire sacco ungira mundu aigithie sacco niki kiria kingituma njire mundu aigithie thiini wa sacco ni tondu hau kabere andu makoretwo makiona mabengi tario mo financial institutions cia kuigithia mbeca ciaku na kugira deposit and withdraw no riu ri kwina challenges nyingi tufacete ni undu wa mabengi wa mbere ni mabengi gukorwo interest yao igakorwo iguru muno such that ungikomba roni umuthi bengi wa ngeci ucoke wike mathabu ma mbeca iria urihaga per month hindo wandikirwo haria ati urariha na 6 months kana mieri 36 wike interest na mbeca iria warihire wari ugure wahetwo milioni imwe ugakorwo urihite milioni 2 riu ri ugagikorwo ndungihota gukura haria uri tondu miaka iyo 3 watura uhuraga ki mark time ukahana tari andu acio urathukumira niguo na nikio rakora atiriri taru Nairobi ino ri manyumba ma mothe murona manene guku ri makitwo ni mabengi ni interest yaku no we ona kanyumba kari ukomaga ri ndurahota kuriha gaciringi magana maigana magacoka magagutaha haya wa keri magikuhe roni ruu ri ni nginya ukorwo na ki security ugetio rogo book
wangeci kwanyu muciĩ tiga wheelbarrow na receipt ndioĩkaine harĩa yathie Chuma ĩrĩa nene nĩ gĩciko kana ithanwa nĩ wetio rogo buku ĩkuma kũ wĩ mũrĩmi mũnini ona nĩ njũĩ rogo buku ona ndũĩ nĩ kuga atĩa kĩndũ gĩtagwo taitũ ona thoguo ndarĩ na muonayo tondũ mũgũnda nĩ wa bamĩrĩ nĩ guka guo warĩ na taitũ ĩkũ nĩ ũrakĩona ũgĩteithĩka arĩ na baroti nĩ wanyita rĩu rĩ kuma hau magakwĩra no twende kũbara tũindo twa nyũmba gwakuwa ngeci gũkũ gũgakorwo nĩ sturu cigana sturu ithatũ nĩ hau nĩho hoti tondũ ndũragĩthiĩ kũrĩa wĩ nacio ũngĩrĩ nacio rĩndĩ ũngĩragĩthiĩ gũkomba kĩoguo rĩ ũgatuĩka disqualified nĩ wanyita rĩu kĩoguo ithuĩ tũkaiga atĩrĩrĩ ithuĩ interest itũ ta sacco rĩ nĩ nini mũno na mũcoke mũririkane sacco tũregiũrĩtagwo bado no thirikari tondũ tũregiũrĩtagwo nĩ ministry ya cooperative twakũhe rũni rĩ tũgakũrĩhia na 1% reducing balance ũguo nĩ kuga atĩa na gĩkũ ũguo rĩu nĩguo andũ matakoragwo makĩnyita ũguo nĩ kuga atĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ twakũhe mbeca ũkũrĩha na mwaka ũmwe mwaka ũmwe wĩna mĩeri 12 kĩoguo rĩ ũrĩrĩhaga na 12% pa annum kana o mwaka nĩ to nginya rũni rwaku ũkorwo ũkarĩha na mwaka no ũkorwo ũkũrĩha na mĩeri 6 nĩguo wanyita ndũgũkĩrĩha na ici 1% mĩeri 6 kĩoguo itigũkorwo ikinyĩte 12% nĩguo wanyita tondũ ti mwaka haya wa kerĩ security nĩ andũ acio mũrĩ nao thĩinĩ wa sacco no ngĩcoka ũtuĩke gũtirĩ mũndũ ũramenya thĩinĩ wa sacco nĩ hakoragwo na self guarantee you can guarantee yourself atĩa we mwenyewe kũringana na savings ciaku ũkaheo rũni kũringana na savings ciaku angĩkorwo nĩ waga mũndũ wa gwĩka atĩa wa gũkũrũgamĩrĩra no bengi ndĩngĩkũhe hatarĩ security na mũndũ wa gwĩka atĩa wa gũkũrũgamĩrĩra rĩu icio nĩcio itũmi imwe reke ngũrie bwana mũndũ rĩrĩa arenda gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa sacco rĩ tuge hena Humuka sacco hena sacco ĩngĩ nĩkĩ mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩrora rĩrĩa ũraingĩra thĩinĩ wa sacco rĩrĩa ũraingĩra thĩinĩ wa sacco rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya atĩrĩrĩ sacco ĩno tiga gwĩtũretwo rĩ tondũ sacco nĩ saving and credit nyamũ ĩno sacco ĩno rĩ is it registered is it recognized by the government morie makuonie certificate of registration nĩ mahetwo certificate of registration koguo no nginya ũthiĩ ũmere makuonie wambie ũmenye kana nĩ registered wauga maũndũ maigana ĩyo nĩyo ya mbere kana nĩ nyandĩkithie ũcoke ũheo kĩndũ gĩtagwo memorandum of understanding ĩyo nĩ ndũ ona maita maingĩ ndĩkoragwo ĩ memorandum of understanding maita maingĩ ĩkoragwo constitution yake ya sacco ĩyo mĩtaratara yao maigĩte atĩa magakũhe rũni wakinyia mbeca cigana kana wakinyia kahinda kaigana nĩ wanyita magakũhe rũni rũigana atĩa share capital yao rĩ we ũrĩ enjoyaga atĩa tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo share capital share capital rĩ nĩ he mbeca ũrutaga nĩguo we ũũni that sacco sacco ndĩkoragwo ta rĩu okorwo nĩ Humuka sacco ti yakwa I'm just a chairman nĩ ya members arĩa macokanĩrĩire na magakorwo na kĩoneki gĩkĩ tareke ngũrie atĩrĩrĩ bwana Mugai ingĩũka ta rĩu njuge niĩ njũke Humuka rĩ njige mbeca ciakwa rĩ nĩ kuga nĩ ndatuĩka share member aya ona woka waruta share capital rĩ nĩguo ũqualify we gũtuĩka a member rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta share capital ta rĩu gwitũ ĩrutagwo 2,000 tu peke yake ũgatuĩka share member kuma hau ũkaruta registration ya ciringi 1,000 ĩno
ngiri ĩmwe haya kuma hau rĩ ũkacabaga minimum ciringi ngiri ĩmwe o mweri minimum mweri maximum no ngiga milioni kana bilioni ciragwetwo rĩu rĩ no tũkuoya tukinina mĩeri 6 tugakũhũrĩra maita na cigana na 3 wenda roni rĩu wenda roni tukuhe roni haya na at the end of the year ni tukoragwo na annual general meetings riria uriheagwo dividends ciaku dividend ni kuga atiriri ka interest gaka wa geci aheo ri na Wanjikũ na Fatima na Wambua no mararuta ka interest ri gatikire faida thiini wa sacco niguo faida ino thiini wa sacco ri yarutithanio mathabu ri turatigirie ciringi milioni 1 we wari na capital share ya ciringi ngiri cigana igiri share ĩmwe ri iragaya mbeca cigana faida-inĩ ĩno nĩ mbeca cigana ona ũgakĩgaĩrwo tondũ nĩ yaku kũrĩ handũ ndĩrenda tũiguithanie biũ nĩgetha mwĩroreri anyite dividend rĩ ndaiga mbeca ciakwa rĩ kũrĩ kĩgĩna thutha wa mwaka mũnyongagĩrĩra mbeca-inĩ ciakwa ngwainũkia kana mũkanyongerera mbeca ũkainũkia ĩni tondu mwaka ucio wothe ni twahura biacara na mbeca iria ri ni twakombera andu mbeca ni macokia ni mare interest wanyita andu acio othe mbeca icio ciothe ri ni ciao ni cia sacco ni cia amemba aya a Humuka sacco ri ni waya meguikara thi magayane koguo nĩ ta gũtuĩka mũndũci wa kũu nĩ ta mwaruta biacara tondũ nĩ inyanyu koguo no nginya mũgaĩre ene arĩa me sacco koguo ona ingĩ save na ona njage kuoya roni mũico wa mwaka no mũkane mbeca no kaheo mbeca ciaku dividend ciaku unlike bengi nĩ gũtinia matinagia kwacongiiga tũbeca bengi na ndũraiga na ndũreka atĩ he kĩndũ gĩtagwo rĩnja fee no wige mbeca bengi ukinina mwaka ukore waigite ngiri ciaku 100 itigarite 10 ni undu wa gutinio fee no nyende kuria atiriri o tugithiaga na mbere na guthoma maundu megie sacco ni atia thirikari ingimwikira andu megie sacco tondu tuonaga rimwe sacco imwe ni iguaga na ndigwiciria nĩ gĩkeno kĩa thirikari kuona ikĩgwa tondũ igwaga ikagwa na mbeca cia Wanjikũ na magakorwo makĩgerera ihinda inene mũno na gũtirĩ mũndũ wambagĩrĩria kĩndũ gĩgathira thirikari nĩ mũteithagĩrĩria na ĩngĩmũteithĩrĩria atĩa bwana Mũngai gũkinyĩrĩria atĩ kĩroto kĩanyu nĩ gĩakinyanĩra kĩa amemba acio a sacco rĩu rĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩfinance wa mbere nĩ ĩkaga wega tondũ nĩ heanaga training kuri members taru gwitu ni twitaga officials a ministry ya cooperative magoka magathomithia members uhoro wigie kuiga mbeca icio roya ri ona mbeca icio roya ukahure biacara ri magaguthomithia uri ukuhota kuhura biacara iri kurihagira ciringi niguo ukahota kuriha na ukahota gukiona your daily bread riu haria sacco kiria thirikari itari raingira ri ni uhoro wa ku finance saccos ici niguo mbeca ici bilioni cirora ri ticio cingige finance riu ri mungi finance mungi katia riu ri tungihota ku finance tari tubeca tu turatuika ni turiirwo ri na ni tukirehire ngahi habururi ri mbeca icio korwo cia heo sacco ri ithu ni turahota kuona mwananchi wa kawaida kuria macinani niguo ucio wa urakeranga thukuma ri akainukia ciringi 100 ri kiumia kimwe tukamwira okone ni ekuhota kuigana ithui aige na ithui ciringi 100 matatu kiumia kiu kingi 100 niguo akorwo na ngiri thiini wake wa mweri mbeca icio tungirahanengerwo ri ni ithuĩ tungirahota gukinyira Wanjikũ kuria macinani na ni mungicokagia na ni tungirahota gucicokia tugakomberwo tore bengi ici ingĩ ikombagirwo ni Central Bank of Kenya
makaheo na interest rate ino na magoka magakombera andu ao no eki riu korwo thirikari ya tu consider netige gutuhuthia no tuhote gukinyukithia Wanjiku kuria kianda atige kuina ngaragu atige kuina thina niguo haya no turathie na mbere na kwaraniria na Bernard Mungai na ni wa Humuka na njui wina ciuria urenda kumuria ciigie uigithia wa sacco na nitwakeigua ni nyenda gutwara mundu makinya uria turathie na mbere na guthoma twirwo uriigithagia sacco waigithia sacco umenye ugutwika gitonga gia sacco yo watwika gitonga gia sacco yo thutha wa o mwaka ni undu wa mbeca iria makombithitie na andu makariha na interest ugukorwo wi umwe wa kugairwo mbeca icio ti ati ni undu ni woete runi kana nduoete ni tandu wi mwemba wa sacco yo ukagairwo mbeca icio cia interest kuringana na mbeca iria uigite tondu shares ni kuringana na mbeca ciaku iria uigithitie wa keri ni ati thutha wa gukorwo ati ni urenda runi nduritagio maundu maingi ati makurugamirira ni njui wina ciuria urenda kuria na ni ndirakuhe rutha rwa kuhura thimu thiini wa TV na ni ndwa namba iyo i hau na ukorwo gituhurira nigetha tuthie na mbere na gucokerio ciuria ni Bwana Bernard tugithie na mbere ni hari mundu kuringana na uria waigithia ihinda iraihu ri noguo dividends ciaku ciongagiririka pardon kuringana na uria waigithia mbeca okay mundu agayagirwo dividends kuringana nake kuringana na riri kuringana na shares ciake uguo ni kuga atiriri uria wakigithia kahinda kanene ri kana uria urakiruta kindu kinene ri ndui noguo shares ciaku cinyingi na no ukeuge atiriri capital share yakwa ndikwende korwo ya 2,000 kwende korwo ya 10,000 kioguo weri aria angi makigaya 20,000 ri at the end of the year ri wendu aikorwo na 20,000 maita matano niguo no anyita ini na riu ri thiini wa o sacco ni koragwo na maundu mayo Humuka niki mukoragwo nakio okay Humuka ri andu ratu semanitie ta Humuka ri okay sacco ndiagirwo ni kugurira kuringana na sheria niguo sacco ndiagirwo ni kuga iragurira andu migunda kana ikagurira andu ngari sacco yugaga munyitane uheo mbeca wiki uria ukwenda na hakiri ciaku niguo but majority of our members maigerire ni tondu ni maragia no ritu wa kuhota kugura migunda directly niguo matagereire gwi sacco niguo kioguo ri nitumetikagiria moke ma save na ithui makinyie mbeca iria irendekana moe mbia gwi sacco moke mwena uyu moke mwena uyu ungi magure migunda megwatire gatiri wow koguo mundu agokaga save tari ngiiga mbeca ciakwa no njuke save ucoke muhe mugombithie ngure mugunda niguo wauga turiga atiriri tukuhe mbeca ciaku muhe mbeca wambe uthie sacco usave na sacco niguo uqualify runi gwi sacco niguo uheo mbeca ni sacco uke kuri ithui ngure mugunda tondu kahinda kau tukoretwo twi nawe ri ona ndi ukionete trust iria kambuni hihi ikiri nayo no anyita ugogiuka ukiintroduce kuri ithui ukindukiri mugeni no anyita tugagikuhe ki tugagikuhe runi ukahota kugura mugunda dikio ikahena thimu turathie na mbere na kwaraniria na Bwana Mungai wa Humuka Investment na ni aratwira uhoro gwigie kuigithia na sacco na muno kuigithia na sacco ni ngoraga na nginya na arata athomu ukora mundu muthomu na ndoi maundu ma sacco agakauria kuingira sacco iriku ni wega kuingira sacco tondu sacco noyo ungiheo runi na interest ya thi muno makiria dikio ikahena thimu na nigetha tukorwo tugithie na mbere na ungikorwo na kiuria o giothe no ukorwo ukiuria Bwana Bernard na nigetha akorwo agucokeria reke tuoe thimu imwe hello ni kwega muno makiria turaria na ukuma mwena uriku Twana Theka Theka ni kwega biyo yoyo Bwana Bernard ndukimugeithie ndokire ni kama ngai muno hau ndi mwega muno ndamanya breda na uri niguo nitwake ende twagire igwa horocio wega niguo ngakioria turu mundu angikorwo na rĩngĩ mwako wake ũremereire rĩ nĩ mateithagĩrĩria mũndũ yake njorie ũngigithia mbeca rĩngĩ ũremererwo kũu rĩngĩ gũkorwo ũkĩgithia rĩ mwico hathiaga atĩa niguo nĩ ngũria kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno thank you mũno ndũng'ũ
Etoe ege. Hello? Hello? Eyo ni agithira ndikore yathi. Hello? Hello? Mutueri? Ohoro waku? Ndiko ngai. Meru kuhana atia? Nie ngitagwo Mutueri ni mahengirithania. Ni ungi wa ni ungi thimu yake yagwa. Okay, wagithia atia? Hakiri na thina wa thimu, reke tukorwo tugithie na mbere ndikiuka hena thimu ingi. Hello? Hello? Hello. Turaria na ukuma mwena uriku? Ni Jose kuma Thika. Ni ngwenda kuria mutarani ucio kiuria. Okay. What about igenda utuika ndi member, ngorwo ndi member? Niguo. Atuoria kiuria kiriku? Ingĩkorwo ndĩngĩenda gũtuĩka mũmemba rĩ, ingĩkorwo na charges cia mbia cigana monthly? Nĩ ekũtwĩra. Okay. Haya, reke tuoe ĩngĩ. Hello? Wangeci? Mr. Kirofi? Erda Kirofi kuma Mai Mahiũ. Nĩguo. Ũmũthĩ mũtikĩrĩ na mũtongoria wa Ngeci, tũgacokia ngatho tondũ ũhoro nĩ mũtũhete piũ. Nĩguo. Na nĩ waiguaga gũkĩrwo atĩ mũndũ ũiguaga mataro nĩ atuĩkaga mũndũ wa kũhĩga mũno na agatuĩka mũndũ wa kũgacĩra. Nĩguo. Gacokia ngatho na ngagaithi mũtongoria ũcio mũno na ngamwĩra ũhoro ũcio wa sacco nĩ twaigua na nĩ mwega biũ. Nĩguo. Na rĩngĩ wa Ngeci kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria rĩ. Nĩ tuonaga rĩngĩ sacco mũndũ rĩngĩ oka kũregister, rĩngĩ aingĩra rĩngĩ agakorwo ena wasiwasi kana rĩngĩ sacco ĩyo nĩ guarantee indo ciake nĩ safe. Nĩguo. Na no nyende mũtongoria tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ ndoka nĩ ndĩrenda nĩ nyigĩrĩte sacco na nĩ savĩte ta mĩeri ĩno maugaga ĩtandatũ. Apart from kũhũrĩra mbeca maita matatũ rĩ, tondũ tarĩu nĩ ndorona mũrĩmi mũnini angĩkorwo rĩngĩ gũkorwo agĩsave rĩngĩ tũbeca tũnini ũkorwo rĩngĩ acavĩte ta ngiri 50, no nĩkũheo ngiri 150. Kana harĩ ũndũ ũngĩ sacco mahotaga kũhe mũndũ mbeca na njĩra ĩngĩ apart from ĩyo ya kũhe mũndũ maita matatũ ma ũrĩa acavĩte. Nĩguo. Thengio wa Ngeci na ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ tũrakena na twacokeria Ngai ngatho nĩ Kameme TV. Thengio mũno Kirofi. Asante. Reke tuenge ya mũico. Hello? Okay. Ndio gũkũ kanitha rĩtie. Ngũgĩ kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũrimũ njĩtaga Ngũgĩ wa gathani wa kanitha rĩtie. Nĩguo. Niĩ kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ rĩrĩ. Ũria. Ũbatiĩ gũikara kahinda kaigana atĩa nĩgetha wambĩrĩrie kũheo ngombo ĩyo? Nĩ egũtwĩra. Thengio. Reke tucokererie studio na kiuria kimwe kiurio ni na nĩ bata muno na nĩ ngwendaga kũrio naniĩ. Ũngĩruta mbeca ũcoke ũremererwo gatagatĩ-inĩ cigũthiaga atĩa? Ũngĩruta mbeca ũcoke ũremererwo gatagatĩ-inĩ, savings ciaku rĩ nĩ refundable. Kĩrĩa gĩtaribandagwo rĩ nĩ capital share. Nĩguo. Cia capital ĩno ngũgwetaga rĩ nĩwe ĩtaribandagwo. Watho ugaga atĩrĩrĩ, wethe mũmemba ũngĩ oke ũmũtransferire kĩ? Share capital. Ici ngiri igĩrĩ cia registration. Indo ciĩte cia registration. Cia capital na registration. Icio iticokagio. Ciaku nĩ tondũ ici rĩ nĩcio ciakĩhũthĩkire arĩa makĩrĩ wobici maratathi marĩa marakĩ process maũndũ mothe, maũndũ macio mothe rĩ. No savings ciaku nĩ refundable. Kĩrĩa wĩkaga nĩ kwandĩka marũa, nĩ wanyita. Watho ugĩte within 60 days ukorwo ucokeirio mbeca irĩkũ icio. Kamĩtĩ ya sacco ikare thĩ. Kamĩtĩ ya sacco uhe mweke kamĩtĩ ya sacco ikare thĩ, maikare thĩ ma discuss that issue nĩguo rĩu mbeca igĩthiĩ ikĩrutwo bengi ũkĩnengerwo. Cokerera mũndũ oria atĩrĩrĩ, mũndũ agĩrĩire gũ save no ũtuĩka no ũkiugĩte mũndũ agĩrĩire gũ save kahinda kaigana atĩa nĩgetha ũheo rũni? Mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũ save mĩeri 6 na saving tutiugaga ũke wite mbeca nyingĩ o rĩmwe pa. Eta icio iraima na kũrĩa ũguo ũke witĩrĩre mbeca nyingĩ o rĩmwe. Twendaga ũ save mĩeri 6 tondũ ũgĩsave mĩeri 6 wa Ngeci agĩkorwo ũraiga ciringi 3,000 o mweri kana 30,000 o mweri kana 100,000 o mweri mĩeri 6. Ithuĩ nĩ twahota kũmenya atĩrĩrĩ financially rĩ ũhana atĩa.
no mbeca ici cia kũka ũrekie na mũthenya ũmwe rĩ waya gũkorwo nĩ kũgwĩra wagwĩra kana nĩ gũtengerio tengeretio nĩ na gũkũ kwa NYS nĩ wanyita kana gacukari-inĩ ũrona gwa kũrĩra nĩkũ nĩ hũmũka hau ndũngĩhũmũka nĩ ũke kahora niguo tukahota kuga atiri tukehe mundu uyu roni ri mionere yake ya mbeca ri ihana u ya riu ri koguo no nginya save meri itandatu na kiria na nigetha mucoke muhe mundu roni na kuri kundu ngure ati mbeca tondu ni mukoragwo sacco ni mwandikite andu kuri andu mwandikite andu arutie wira tondu sacco ni ta bengi no rihaga andu acio sacco awe andu aya sacco ri marihagwo riu ni mbeca ici wa mbere marihagwo ni interest iria members mararehe marikia gukomba maroni mbeca icio nicio irihaga aria me obici niguo na nicio ciratigara tukagayana riu ri AGM meeting nirio andu othe mena shares maikaraga thi makaririria uhoro wa guthii na mbere okire o mwaka ni kwagirwo ni gukoragwo na AGMs iria kwa update member akamenya tuheanite roni ruigana ona mbeca cigana ona nicio cienja mbeca iria ci account nina na gwa ikorwo tukoragwo na auditor wa thirikari wina bank statement araiga mbeca iria mwe nacio ni ici iria muheanite maroni ni ici iria ci bengi ni ici andu aria mahetwo maroni ni aya wanyita na tura expect makoma makirikia rina tondu kwiragwo na ni kuri ndi twaragia nawe ukinjira a Kenya ni kumenya ni umenyo matariri na no wende kumaririo umamenyithie atiriri mundu angihota kumenya ati sacco yake ni dalili iriku ungiona ati nige wone sacco yaku ni kugwiragwo ni dalili ta iriku wone sacco ni kugwiragwo wa mbere ri wi member ri mithenya hindo kuragia na annual general meeting ri he kanyamu he nyamu icoragwo ni andu mathabu itagwo trial balance irakionania atiriri mbeca iria iraingira mbeca iria iroima na kiria kiratigara wanyita ishikagwo hindi ya general meeting indo ya general meeting ri na ithu mutiakirwo sacco ina milioni tugeta milioni 20 niguo milioni 20 ri nicio twi nacio haya tukombithitie milioni 15 andu aria maqualifyite roni ni milioni 15 expenses mahuthiro maria sacco ihuthirite mwaka ni maya riria mahuthiro mangikira mbeca iria iraingira riu hau no hetagwo danger kau riu ni gatawa karia gakuonania danger riu ri ni ya member mekumwira uhoro ucio kana kumenya mekumenyithio ni auditor tondu ari haria koguo no nginya mwitirwo auditor na tondu na nyine mukire na karamu na karatathi ri mutirakiona mbeca iria cie bengi iria ciumite na iria tondu iria kwa iria roni kiria sacco iraheana marudi muno ri no gwikoragwo na mbeca nyingi iracoka irathiururuka no riria sacco itari iraheana roni ri hau hatikoragwo hehega muno tondu hatiri mbeca nyingi irathiururuka no mbeca riria ciambia guthie in circulation ri expenses cia muiritu wa obici ni irahota kumitwo expenses cia rent haria hi obici yanyu ri maundu macio mothe ni marahota kumitwo na mugatigwo na mbeca sacco yo ndiri ugwati ndiri ugwati-ini koguo watwira thiri imwe ni kurumirira general meeting ukaigua auditor na no nginya mwitirwo auditor thiini wa mucemanio ucio umuthikiririe watwira angikorwo mbeca iria irahuthika ni nyingi gukira iria iraingira mwigwati-ini red flag no nduri kungi undu ucio niguo undu uria munene muno munene muno ungituma sacco ikiatia niguo haya kana riria hihi sacco ri yambia gukorwo igithie against bylaws ciao okorwo sacco yeritwo sacco ni hetwo sacco ni no ihingure branch no ikorwo bylaws ni iramitikiria kuhingura branch kundu ku national wide niguo
ingihingura bylaws ciayo itametikiritie ri riu hena ugwati tondu nginya kiria cooperative officers ri no mahinge sacco eriku tondu nira kira ki nira kira mihaka tajira terere bwana Mugai mundu wanekirwo CRB nginya ni muchwari ni heago karuni riu ri tukiheana runi ri ni tukoragwo na tuli na system ya kumenya kana we jeni wangeci wa Kimani we blacklisted ni mshwari kana rovegi riegi kiguo no nginya uthondeke ritwa tondu tungikorwo na kuu ni gutunya no tunyanaga uke na ithuĩ tugitikire ututunye ni tukoragwo twigitirite ungikorwo ni warihite koguo tugetirire mushwari wakwa ndiarihite no ni ndirakirihite ni makiriaga mundu ni makiriaga mundu he kindu gitagwo clearance certificate ni karugano na no njire mwiroreri kana muthikiriria mwiroreri na muthikiriria wa Kameme TV niguo guikio gwa CRB ta muonjoria ni ugwati munene muno niguo tondu no wikio ni ndu wa ciringi 15 niguo no ciringi icio 15 no ikugirie kwa Humuka sacco tukuhe milioni 2 niguo tondu turiagirie gukuhe riu we gukiria umenye ni nginya uthie gwa CRB niguo wambe uthie kwa mshwari ukirie mshwari makuhe clearance certificate uthie gwa CRB kari uhiki ningi no anyita nao makuhe yao certificate ati ciringi 15 ni warehi na nduri mutunya koguo andu aria maikaraga na mathire kaba kuriha kana andu aria hihi mundu athiaga komba mbeca hihi bengi agatigia tubeca tunini tugiuka kurikirira ri agaikia moko ni ugwati munene muno tondu riria ugathie kuria gwa CRB magakwira uthie bengi iyo itagwo waikirie moko ikite mathabu ma mwaka mugima kuma hiria waikirie moko tondu mucoke munyite wega eroreri ati maroni maria tukombaga ma bengi fomu ikoragwo inene muno niguo na ikoragwo yandikithwo tumandiko tunini muno wa ngeci tukora tuingi nduthomaga wira uhuragirwo haha star sign here ukaguririo sign here ukoragwo ugite ati agikorwo rihaga mbeca mweri 5 ukirie mweri 5 ni uraheana 6% ya the principal ika accumulate ta interest kiguo gikorwo akombete ciringi milioni 1 ungitara 4% ya mbeca icio ni mbeca nyingi muno kiguo nikio ukoraga ukombete runi miaka 3 utigitie mwaka umwe wathi woria runi rwakwa rukinyite ha ukaigua titorihaga iria wagweterwa wakombete milioni 1 ukerwo ni utigitie 800 ukoria kaitarihaga ukerwo thoma wega haya reke turie kiuria ni kurikiriria turarikiriria ciuria ni cingihire muno no reke turikiririe kuri mundu roria atiriri mundu ni withdraw aga sacco besha ta bengi ko withdraw besha asa ndungi withdraw besha tigari hau no umire wandike marua mieri uheo mieri 2 koguo ni gusave kuria dividends magetha na gukomba na wenda kuma withdraw ni kuma withdraw ni kuma ni ukuma na savings ciaku kirio gutiga ni cia capital haya kiugo kia mwisho ndirenda waririe mwiroreri kiugo kia mwisho nigetha tukorwo tukirikiriria no mere wabici yanyu ikoragwo ku kiugo kia mwisho ni ingienda gukwira mwiroreri wa Kameme TV muonjoria utari muthithu ndari na rucio rwake ni wagiru ni kuonjorithia kanyamu kanini gakire urathukuma niguo rucio rugakorwo rwi rwega kuri umuthi na ithui ta Humuka investment twi tauni ni ya Thika nyumba itagwo Witeithia house 4th floor room number 402 na waikari ana nyuki aria turatindie na weekend ni turahingura office ku na nyuki
kioguo ni tugucera ku kwanyu very soon na mugie na mahinda mega niguo nie ni twacokie ngatho ni undu wa gutiga Humuka ugoka guko nigetha uhigie mu Kenya na mwiroreri wa Kameme TV kwiragwo ugi ni kugayana ugayanagwo utangia mera uguo matingiamenya ngaigwa muoya kurathime bwana Bernard ona yo uheo matuko maingi na no tugutonga na kuhe mayu niguo thengio ameni ni thengio muno tumana bwana Bernard akuma Humuka Investment CEO na ni agitwira maundu meri ati no nginya uigithie wetigagirie kanyamu nigetha muthenya wa rucio ndugatana twike njararuhi u save na sacco tondu no kuote kuhiona interest ya iguru na nikuo ukuhea maita matatu hatari na mundu wa gukurugamirira na maundu magathie na mbere na kwagirira na hihi oria thirikari ati no mamakombithagia mbeca icio ira cia NYS cia KPLC cia maundu mungikombithia sacco na niyo etarahinyiriria murimi wa munini ri nimegukorwo makiendandura ukuria kana wa economy ya bururi witu na njira nene muno makiria ngakihoka kwina gutu kwaigua uhoro ucio ndugathie haraya ni turacokereria twambe tukundure mukwa tumenye maundu maria mahanikire muthenya ta wa umuthi matuko ma tene na nigetha tucokererie turikiririe. Tariki 26 mweri wa gathanwa uyu ni muthenya wa 177 wa mwaka na tutigitie thiku 188 tutirihe mwaka uyu twambiririe na mwaka wa 1498 kuria mukinye wa mbere wa thondekirwo China turuge nginyagia mwaka wa 1914 na uyu niguo muthenya uria watho wa kuhe aikari a India wiyathi wahitukirio. Watho uyu wehereirie murimi munini igoti nene na ugikura na kihiko kia unduire wa kihindi. Naguo mwaka wa 1952 mutongoria wa uregani wa South Africa Nelson Mandela ari na aruna ake 50 nomwe makiregana na watho uria wagathikitwo wa kugiria andu kuma nja mathaa ma hwaini. Mwaka wa 1960 niguo kiama kia Kenya African Democratic Union KADU giathundurirwo. Kiama giki kiria giatongoragio ni Ronald Gara kiari gia kung'ethanira na kiama gia KANU kiria giatongoragio ni Mzee Jomo Kenyatta. O mwaka ucio muthenya ta uyu bururi wa Madagascar uria wetagwo Malagasy Republic ukiyukia wiyathi kuma kuri France. Mwaka wa 1978 ndege muthemba wa flight 189 ya kambuni ya Air Canada ikiremwo kuba na kuringa ngiri cia kiharo gia Toronto kuria andu eri makuire na ndege yo yakuite andu 107. Mwaka umwe thutha ucio muthaki wa mithako ya ngundi Muhammad Ali akiuga ni arahuruka na gutiga kunyita itemi mithako-ini ya ngundi. Mwaka wa 1995 andu aria methaite magitharikira mutongoria wa Misri Hosni Mubarak mena riciria ria kumugera ngero no thigari iria cia mumagaritie ikimuhonokia atari na nguraro o yothe. Tukirikiririe turorege uge wa mataro wa muthenya wa umuthi uria ukuga atiriri mundu uria utari na wendi ethaga kiremithia hari maundu mothe no mundu wina wendi onaga kanya ga kugeria haria hari maundu maritu.